mathina manene riu kambuni ino rorete guthinikana Kiambu ni kambuni ikoretwo na mathina no rita riri mathina maya ni mathiete na mbere na kweheriria nikio athii aingi mahinda kwa mahinda marekora thabari cio ni irakanjwo gatheti no kaheana rugano rwa mundu wetagwo Moses Kimani oro riu arari acoke wira kuria rutaga kuria Ngeretha na aragithiaga na ndege ya KQ no ro riri aretirire kuingira ndege kamero na ndege yake tanomboka niguo aracokire kwandikirwo message thimu-ini yake arero ndege yaku ni yakanjwo no ni turageria gugwethera njira ingi iria ici gutuma thavari yaku icoke gutuika ni guthie na mbere no ucio ti undu wa mwanya kiumia-ini kimwe KQ ikanjite thavari cia guthie London maita matatu ndege 11 cia KQ itingioboka cikaritio ro ogwo ihana makorogoco ndege ici kuratuika cia thukanira mwaka wa 2025 na andu athini maroiga ati ona iria iroboka ona cirorete kuigwo parking ni undu wa mathina oro tamaya dauga ndege imwe ona ni ifati gukorwo ikiigwo thi nigetha ciikwo thuthuria mukinyaniru na nikio kwina guoya ati ndege ingi no iguthie na mbere na kuigwo oro ogwo parking hari ndege icio ndagweta ndege ithatu kuratuika cigitwo toro ni undu wa mathina ma engine ingi nacio itingihota kumbuka tondu ciena mathina ma iria itagwo landing gear uyu ni mutambo wa bata tondu niguo hotithagia ndege kumbuka na gucoka thi kuma riera-ini thengia wa ndege cia guthie nja wa thabari nja wa bururi wa Kenya cia guthie thabari ndaihu ici ni ikoretwo igikanjwo kwa ihinda no kuratuika to icio cia thabari ndaihu ona ndege cia thabari nguhi ta thabari ya kuma Nairobi guthie Mombasa ici thabari no ikoretwo igikanjwo muhiano thabari ya Nairobi guthie Mombasa ni nyihitio na thabari cia kinya 20 oro kiumia kambuni ino riu kuratuika ona ndire na mbeca tondu mbeca igukiuma ku angikorwo nginya wira wao kui wira ucio niguo matarahota ni undu wa matege mao guthukana no thina uyu ni ucokete ono kaneneha muno makiria ndege ici kuratuika ciena mathina na ni cia kiigwo parking no ciigwo parking ni icokaga igacemwo ikagethwo icunguruma igatigwo oro gwihana ta kiberi no haha hena undu ungi wa bata uratari one gatheti ino ya The Standard kambuni iria cikoragwo cikenderia KQ spare parts ni kambuni cia andu aria metagwo insiders ni kambuni cia andu anene thina wa kambuni ino ya KQ na andu amwe aria magakoragwo makiruta wira wa kwenderia KQ spare parts no andu makire na uge thirikari-ini ogwo ona no makorwo makienda ndege ici ikorwo igikonorwo icunji tondu giki ni kiundu kiria giguthi na mbere na kumathondekera mbeca hindi ira gwacoka gutuika gutire na gicunji no muhaka maritio gicunji kiu no muhaka maritio patio ya ndege na gaka ni kaundu geguthie na mbere na kumekera mbeca mihuko-ini yao icunji cia KQ kana spare parts kuratuika ati ciragwo irarehwo kuma mabũrũri ma rũraya muno bũrũri wa Amerika no gatheti ino raiga maya ni maheni o icunji iria cikoragwo ni cia konoro no cio icokaga oro ringi kwenderio KQ na igacoka ikahenanio ati ici ni icunji irehetwo bũrũri-ini wa Kenya kuma mabũrũri ma rũraya mundu tangienda kugwetwo na hanini tondu ni mundu wa thiini muno guku gwa KQ no hithiranitie ndeto ici ciothe na kuiga uici urathie na mbere guku ne uici utari na thoni na haha tunaria uhoro wa mbeca nyingi muno uyu ni mundu mutaramu na mutaramu uyu ni roiga engine ya ndege muthemba wa Boeing ino ni engine ya makiria ma ciringi bilioni 1.3 uguo icunji gukonorwo na gucoka kwendio ringi na ningi ona ciendio igacoka igakonorwo ringi wira ugakorwo no urathie na mbere gukonora kwendia uyu ni wira wa mabesha maingi muno thaa icio gukwina ndege 11 cikarite ramini oro uguo tondu itire na icunji itire na parts tondu part imwe ni irikitie gukonorwo ciothe ici kuratuika ni icunji ikonoretwo na o igikonoragwo no irathi na mbere na kwenderio o kambuni ino ya KQ oro ringi na ici kuratuika ikonoretwo no igocoka cienderio KQ no ikwendio cieritwo ni njeru na igagikirwo maratathi gukiragwo ciumite nja wa bũrũri wa Kenya guku KQ andu othe ni kuiyamana inya kuma aria anene nginya aria makoragwo makiruta mawira ta ma engineering anene o maraiya na madeal maya ndagoro ndagweta ma ukombori wa ndege aya agikiro giathi nao nio maraiya party na gukonora ndege icunji ici ndagweta na giki ni kiundu kuratuika kiambatire nginya haria iguru tondu party ona ikiyagwo tikuga aria marugamirire kambuni no maya ni maundu matarakimenya uici uyu na kuratuika urugamirire moru uyu niguo nduri utumite KQ etuike murigo kuri ya Kenya o hindi mikora hindi na yakorwo ati ni haria kambuni a Kenya nio macokaga mundu nigetha makorwo makihatura kambuni ino ya KQ no reke tucokende tuno ndakorwo ndagweta ya ukombori wa ndege ulirikane ndagweta ndege ciao ni kuiya maiyite cigaikario thi gwacoka gwatuika ndege ingi ni igukorwo ni igukomborwo nigetha utungata wa ukui ukorwo githie na mbere twingire ndeto ino kwina deal iho ya gukombora ndege muthemba wa Boeing 737 Max no ataram ni maroiga ati ona agikone gukombora ino ndege ni atuika ni gukomborwo goro utari wonekana ndege ne rero ati ni ririhagirwo ciringi milioni 60 oro mweri gugatuika ati ona thogoro yo ni kuibio wibetio ataram ni maroiga gutire hindi ndege itari njeru igicoka gutuika ni gukomborwo
mbeca ta icio no na thina ni haha ati gitege giki kirero ni gigukombro ciringi milioni 60 oro mweri mbeca ici tingikorwo no igikombra gitege ta giki gikuru ataramu moiga ndungikombra gitege gikuru mbeca ici ciothe tondu ici ni mbeca igikuhotithia ona gukombora ndege njeru ni kuratwika ati gitege giki gikuranu ni kirenda gukomborwo kana ona ni kirakomborwo mbeca ici nyingi ona gukora ona gukira gukombora ndege njeru na ni gwikitwo uthuthuria ona ngathiti ni rekete uthuthuria wayo na ngathiti ino yeka uthuthuria gukoneka gukombora ndege ya wanga muthemba oro uyu ndagweta wa Boeing 737 Max na maya ni maundu mangikorwo makioneka kuria Middle East ati mbeca itikinyete ici rero ciringi milioni 60 gukombora ndege ya wanga ni ciringi milioni 55 kuria Qatar. Ndege njeru teno no ikomborwo ona ciringi takinyete milioni 50 no ikorwo igikomborwo ciringi nyiheire ta milioni 49 ithuĩ turerwo turakombora gitege kinogu ciringi milioni 60 oro mweri athuthuria ni manoiga gitege kinogu ta giki turakomborithio goro ati kuria kungi no makorwo andu magikombora ndege njeru na mbeca ona itakinyete ici turerwo ni cia gukombora gitege gikuru uma ni ati gitege ta giki gitingikorwo gikinyanĩire gukorwo gikirĩrwo ciringi milioni 60 oro mweri ona muno Qatar Airways kuratwika ni kwendia marendia ndege ta ici muthemba uyu ndagweta wa Max 8 kwendia marendia atia marendia ciringi milioni 52 no ithuĩ twathii gukombora gitege gikuru gitege kinogu gitege kinyitete mahindi na turakomborithio ciringi milioni 60 oro mweri Qatar ni kwendia marendia ndege ta ici no tugio nacio tijeru no maraciendia mbeca itakinyete cito cia gukombora tondu maracoka gutwika no mendie ciringi milioni 52 ni gukegete kiriga kigie ndirio no yothe no rorege ataramu ni manoiga giki ni kiundu gia guthethera mbeca mathina maya mothe ma KQ kuratwika ni macungirire hathara nene ona mathina maya magacoka gutwika hathara kuri economy mwaka muthiru kwa muhiano arimi ya Kenya ni mathire hathara turari horo arimi ya mahua ni mathire hathara nene muno tondu 20% ya mahua maria mali matoro mabũrũri ma rũraya na mahoya maya mendagwo makinye mbere ya ihinda riria riguragwo mahua muno ihinda ria Valentines kuratwika 20% ya mahua macio matiahotire gukinya Valentines ni ro mabũrũri ma rũraya kuratwika mahua maguragwo muno na 40% ya mahua maria maguragwo mwaka-ini maya ni mahua makoragwo makegurwo ihinda-ini rĩrĩ rĩa Valentines no 20% ya mahua maria mari mathie matiahotire guthie hindi ĩno nĩrĩo arĩmi mabatiĩ gukorwo magĩthondeka mbeca muno no rĩu hindi ĩno nĩguo arĩmi macokire guthie hathara na mahua mao magĩcoka gũtwĩka atĩ mahohire oro ũguo nĩ ũndũ wa kambuni ĩno ya ndege gũtwĩka nĩ yakanjĩte thabarĩ sector ya mahua yandĩkĩte andũ wĩra 500,000 ĩno nĩ sector ya mũigana wa $1 bilioni oro mwaka na maundu maya magaithi na bena gutaririo ni ngathiti no ya The Standard na ni gucoka ni gatha tuthi na bena kumulika maundu maya mothe ndirenda uringe gutariria Ohono wa college ya gikiro kia iguru itagwo Christian Industrial Trade shokereria tugathi na bena kumulika maria magatheti ni The Standard tha cio ne tha magatigire gika 15 itana shoka gatheti-ini revision na KCB ni hindi rathi na bena kunyitithio thinga uririkane twetereire gukorwo twina mwago ore witagwo wa safari rari no kinde-ini giki wa watu gukorwo wi muhotani agikone guthie na bena kuiga mbeca account-ini yaku ya KCB Gold Savings Account ino ni account ya guguteithiriria gukinyaniria matanya maku na hindi iyo reka uguo watu gukorwo kihotanira grand prize ya 1 bedroom house kule Unity Homes thini wa Tattoo City uririkane urabatara gukorwo ni uhingurite KCB Gold Savings Account agikorwo tani nayo higura ucoke wikire ciringi 5,000 agikorwo wi nayo ukorwo ni uraiga ciringi 2,500 oro mweri no ukorwo uhuthurite plot kana house purchase ta gold yaku KCB Gold Savings Account ni account ya guguteithiriria kuhingia matanya maku gicoka gatheti-ini ya The Standard ero no tukwire hatari nganja ati agreement ya unyitaniri gatagati ga ciama cia ODM na kiama kia UDA gatheti no raiga uyu ni undu urikite undu uyu ni urateng'eririo no uratwarithio buruguto ona kuri oguo gatheti no raiga hena ugwati wa ngucanio thini wa ciama ici cierĩ na muno maundu maya mahota gukorwo magithukira kiama kia ODM no na kiama kia UDA ona kio kire na ugwati toyo wa maundu maya ati makinyanira na kugena agreement kwahota gukorwo kwina ngucanio cia muthemba guoya uria munene ni ati agreement ya ODM na kiama kia UDA riu no itume gicigo kia Mount Kenya gitwike ni kia hutatira President William Ruto gia vio muno ne uya ati kiama kia ODM kiugete no ginya gikorwo gigithukirwo gite kia Deputy President na ODM no igagite kia DP no kio kigituma mete kire gugikorwo ni magaikorwo makinyita baru President William Ruto agietha ite kana gite kia President mwaka wa 2027 manoiga gutire kindu kingi maiguithia otiga gutwika ati ni makane ogite kia Deputy President no thina giki
negete gikarirwo ne kithure kidiki na gicio kia Mount Kenya kiria gikoretwo kina mathina maingi na President William Ruto kiahota gukana kinya handu riu kimurire biu kugea Kenyatta Kidiki no atunyuthukithio gite giki he ugwati weho wega uroneka ande Kidiki no gukinya handu erwo giki ne gite gigwithie mwena wa Nyanza kuringana na mathabu maria maikoro makigirirwo methaini Oburu Odinga no mutongoria wake mwega kia ODM na kiaria ekuria Kibra muthenya wa ira ni arekirire ndeto no yothe mukode na ariga kiama kia ODM gigakorwo kiri hamwe na President William Ruto na ni magathondeka thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027 no Oburu arathiete kivera kuga ati arathiete kuhoya rutha rwa UDA na ODM kunyitanira roiga ati arathiete kwira muingi nigetha muingi wiyukie maundu maya mothe no ino ikoneka no minyonyo ya kugeria kuonia ati muingi ni wiyukitie mubango uyu ni uhoro maikarite thi na makarikia no ti andu othe thini wa kiama kia ODM marenda mubango toyo thie na mbere umwe wa aria matarenda mubango toyo ni Secretary General wa kiama witagwo Edwin Sifuna Mutaramu wa maundu ma siasa wetagwo Giture na Ituri ni aroiga ati ugwati wa ODM weho ati yahota gukorwo atukana na yahota gukorwo atukana maita meri mbere ODM yahota kugia naja tu muno rege icoka gutongorio ni Edwin Sifuna ano igana kagweta ati wendaga korwo ari hamwe na kiama kia ODM kingigacoka gutwa itwa ria guthie mwena umwe na President William Ruto na ni oigite maundu ta maya no matume ahutatire kiama giki tondu wenda kayukia ndeto teno wakere Giture na Ituri ni aroiga ati andu aria nao magagitigwo kiama kia ODM hena uhote ku ona one makambiriria bara cia thiini na ici ni bara iria cingioka ni undu wa maundu megi ugayania waiti thina ni ati thiini wa kiama kia ODM kuri andu aria maraigwa kario makuhiriirie President William Ruto na njira nene muno no kiundu giki kiahota gukana korwo ni bara gigathi na mbere kuhiriria kuri aria maraigwa nio maiganiire muno na nio makwaniririe na President muno na kiundu giki gia ugayania waiti na aria marona nio makuhiriirie muno kiahota gukana tuika ni kwihiriria gikehiriria ona bara cia magagitigwo moigite kiama giki ni wega githie kwe President no aka tucoke gicione kia Mount Kenya girimitieno ya ODM na UDA yahota gutwika ni gwikia gicio kia Mount Kenya kado ODM uririkana eroka kwiruto neroka yugite atiroka tari muru na wiganaine na kiama kia UDA no ginya gagikorwo ODM negetia nuthu ya thirikari ODM iroiga wega matiroka thirikari ni mari rungu rwa kiama kia UDA maroka mahana tari aru na maraikara methaini ugu ni kuga ODM yahota gukana korwo ni kaganya na kiama kia UDA thirikari nuthu kwa nuthu iretagwo 50-50 na haha ni kuga gutiri handu atongoria gicio kia Mount Kenya aria makoretwo makiuga mekwi thirikari ni mekwi William Ruto magagikorwo mena kanya ga gwikinyira matigakorwo magikinyira ni kuoya makoya kiria makero nikio kiho nima atongoria amwe thiini wa gicio kia Mount Kenya ni mekugeria kuga ODM kana UDA ni kiama kiao ni mekugeria kuga kiama kia UDA ni kiama kiao no maniate ona makiuga gogo matikahota gwetia maundu toria ODM egingacoka gutwika ni egetia ona muno haha kiundu kiria tuonire kia mwaka wa 2022 ati Mount Kenya yahota guthie kwi President William Ruto gutari na irikaniro kiundu giki kihota gukorwo ni gigwicokera agikorwo andu aya makoretwo me thiini wa thirikari magacoko thiini me kiama-ini kia UDA no makorwo ni magakunikwo ni aru nao aria magaikorwo kiama-ini kia ODM ni gigakorwo na ucamba mwakuga maya nimo maundu maria turenda nigetha tukorwo tukinyita baru President William Ruto aria me thiini wa kiama kia UDA matikahota kuga uguo tugithie na mbere na ngathiti ino ari mwana ne amathukuru maingi ma secondary gatheti no rega no marathie na mbere na kurihia mbeca cia bithi nyingi gukira uria thirikari ikoretwo ikiuga na giki ni kiundu kiria gikoretwo gegethenia na guthinikiria aciari marakamona Friday makiragwo ati mbeca itiongereirwo ni thirikari ona thikuga na mbeca itiongereirwo cia bithi no aciari no marathie na mbere na kuhinyiririo na kuratuika ati maraekirwo kana makagathikirwo mbeca na njira ya wara wathie gwetia iratathi ria bithi nima uranio iratathi ria bithi ya kawaida rira thirikari roiga ati ni bithi ria fati gukorwo ikiriho no wathie kuriha ni rio rakora maratathi maya ni ma maheni kwina mbeca ingi hithanitio bithi officially irero ati ni ciringi 53,500 hari mwaka na ici ni thukuru iria cietagwo cia C1 ciringi 45,000 hari thukuru iria cietagwo cia C2 na county schools ukero ndukarihe makiria ma ciringi 40,000 thirikari ni iratinde ikihita ikiugaga mbeca cia bithi itiongereirwo no wathie kuriha ugakora maya mothe ni maheni na maundu mahithanitio muno aciari ni mararihio mbeca ihithanitio na maundu mangi maingi he mundu ratwarite mwana thukuru kuria mwena wa Kajiado arerwo ni mabithi ni 53,554 icio ni mbeca cia oro mwaka no na mbeca icio cia o mwaka ni aracokire kwirwo agithia korwo arihite ciringi 49,500 ici ni mbeca iria iguru gukira mbeca iria aciari marerwo nicio megukorwo makiriha first term arakiriha ciringi 49,500 ariha icio ni aracokire arerwo no nginya ningi arihe ciringi 20,000 ati icio ni cia Parents Association Fund aikaragite araigwa no nginya ningi arihe ciringi 4,500 arerwo icio ni cia development fee ririkana gutire haha kindu agurite ta uniform
uniform na haha uniform ni hage aciari mona irio thina ni mathukuru gutiri undu ungi urathie na mbere ni uici mutheri urathie na mbere thukuru igikuhe marwa ni irandika maundu tangimenya no ni ukora maundu maya ni kuhithanio mahithanitio marandika fithi iria thirikari iroiga neyo magacoka hau kianda makandika ate kwina additional requirements hidira we wona hena additional requirements haha riu niho ugwicoka kugira abu hau niho gucoka kuonerio gagabute haha niho retio beca ugetio beca cia academic trip ukairwo ati ni marithia thavari ugetio beca cia teacher motivation ugetio beca cia remedial classes ugetio marehi mari mwaria mandikitwo ni board na nginya thukuru imwe itu iri rogotaga beca ati ni cia kugura bathi igatura ni rogotagirwo beca no warora bathi rogoteirwo beca miaka mingi bathi ndire yagurwo maya nimo maundu ma wiciro rathie na mbere na niguo oicio yo kinyanire marehi maya orerwo ati ti fithi kogo wathi kuga ati fithi ni yongereirwo orerwo acia tutiongereire fithi no maya mange ni additional requirements na umenye ne oici ona ongereha fithi urikie muhiano wage kuriha mbeca ici ndagweta cia remedial classes kana wage kuriha mbeca cia teacher motivation mwana waku ni arerwo ne kuingatwo na agatinda akiheo mikana ya kuingatwo kogo maya ni maundu ma guthinikirerio mbeca ici no nginya ukorwo ni ukuriha na aciari ingi no ukaya manaka ya gathina mbere na gathiti ino Rĩu marastafarians nĩ moimetwo ihoya maratwarĩte igoti-inĩ atĩ matikanyitagwo nĩ borithi mangĩkorwo mũndũ ena kabangi maroigaga mũndũ akorwo na kabangi ga kĩoro kanini mũndũ ũcio ndakagagio nĩ borithi marendaga igoti riuge atĩ we wakorwo wĩ mũrastafarian ũcoke ũtuĩke nĩ wetĩkĩrio ũgĩkoragwo na bangi no igoti rĩtinetĩkĩra gũkĩra mahe kana kũhingia ihoya rĩrĩ rĩao gwĩcira wĩ igoti-inĩ ũtwarĩtwo nĩ rastafarians na rastafarians maroiga metĩkĩrio kũgucagia bangi atĩ tondũ bangi nĩ meteithagia maũndũ-inĩ ma wĩtĩkio wao no cira ũyũ ndũgĩkinyanĩire ũcira nĩ ũgathikĩrĩrio mweri wa gatatũ no nĩ marakinyĩte handũ makoiga metereire cira ũyũ tuithanio mweri-inĩ wa March atĩ matige kwagagio matige kũnyitwo na hĩndĩ ciothe magatiga kũrũgamio barabara nĩ borithi atĩ maroragwo kana mena bangi maroiga atĩ mahoya mao matingĩkinya igũrũ matagucĩtie bangi na atĩ makoiga ũgucĩtie bangi nĩ ũrikagĩra wega mũno wĩtĩkio-inĩ koguo metĩkĩrio kagucagia kanini gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ mũndũ mũtindĩke mũno rĩu no nĩ kũroneka ndindĩko yake nĩ twarĩtwo gĩkĩro kĩngĩ thutha wa biacara yake ĩrĩa ĩkoragwo harĩa hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo Stadium kũmomorwo na kũhithũkĩrwo mũthenya wa ira borithi makĩria ma ngiri ĩmwe gathĩti ĩno rĩga nĩo marahanyũkĩte nĩo marathiĩte ũtukũ kũrangĩra ũmomori ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere hathara ĩrĩa haha nĩ hathara nene mũno ya mamirioni ma mbeca ahũri a biacara tondũ no nyũmba ĩragĩkombretwo nĩ ahũri a biacara maroiga atĩ ona matinaheo notithi indo ciao iracokire kũmomonderwo nyũmba ĩno oro thĩinĩ indo cia andũ aya ciothe nĩ kũra ciũrĩte oro ũguo hena mũndũ ũretwo ũyũ Fred Bosire haha nĩho aroiga atĩ araigĩte wĩra wa electronics aroiga kĩo gĩake kĩa mĩaka yake yothe gĩtũire haha wĩra-inĩ ũyũ wake no rĩu wĩra ũyũ wake wothe nĩ kũrĩra ũrĩire thĩ thithino yake nĩ amũra oro ũguo acokio noti aroragia njeke atĩa akaria agaita maithori haha no hararĩ na car wash hararĩ na mũkawa hararĩ na salon hararĩ na biacara ingĩ nyingĩ no ciothe rĩu nĩ irĩkĩtie gũitĩrĩrwo thĩ borithi marathire mena bunjo mũno kũratuĩka marathiĩte mena namba iterega kuono riboti iroiga marari afitha makiria ma ngiri ĩmwe na nginya marakinyire mambĩrĩirie kũhũra andũ makĩrathukagia mĩcinga rĩera-inĩ no ona thirikari ĩkiugaga atĩ kana ngegeragia kuga ati giki ni kiundu kirekagwo thutha wa kuheanwo notithi kiundu giki ni kironeka kina weji na ukurina ni kironeka ni wa Matangi uretho wa Matangi ni aragwetete kaundu gaka na koiga ni aretho ni undu wa itumi cia giciasa na ni mongerora ni tagwetho tondu haha kurigania na biacara yake hena kirafu kiho kirafu gitina hutio ndungiuga nyumba ino ngai barabara-ini na ha barabara nganenda gwakwo ucoke gutuike nyumba iyo iriganitie yo ndiri barabara-ini giki ni kiundu kironania maundu ma ruitho rwa giciasa nyumba ino iramomorirwo ona kwina oda ya igoti wa Matangi aroiga ni hanyũkĩte igoti-inĩ thutha wa kũmemio maita matatũ no na oda ya igoti ona yo ndĩna mateithia nyũmba ĩno ĩracokire gũitĩrĩrwo thĩ ona oda ĩyo ya igoti ĩkĩrĩ oho ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard Ndũgamano cia bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran nĩ ironekana igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria Iran kwĩna thigithigi nene mũno nĩ ũndũ wa mwambũrũrũko wa mũingĩ gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na maandamano marũrũ mũno na andũ onaga hĩndĩ ĩno kwĩna maandamano andũ nĩ moragĩtwo na njĩra nene mũno riboti iroiga andũ matanyihire 2,200 nĩ moragĩtwo na mbica cia ceceni ya gũtĩĩka ĩtagwo ya AFP nĩ ironanirie mĩĩrĩ ĩiyũrĩte mocarĩ ĩgacoka ĩgekĩrwo maratathi ma mĩnyore marekĩtwo maratathi mairũ no nake president wa Amerika wĩtagwo Donald Trump nĩ arera arũrũngani atĩ ũteithio wĩ hakuhĩ
ati mathie na mbere na kurorogana na matikagwagwe ona ni arameraga mahithukire na megwatire honge cia githirikari na akamera uteithio wi njira-ini ukite giki ni kiundu gitauritwo ati America ni irenda gukorwo igitharikira bũrũri wa Iran. Iran nayo ni iroiga ni kwambiriria gwita rurugani he mururugani wa miaka 26 uyu ni atwirirwo gwitwo no nake Trump akoiga ati Iran yaita ona mundu umwe ni undu wa mirurugano ati ni megwika kana Trump aroiga ni egwika kiundu gikumakia thirikari ya Iran. Kiundu giki nikio kirataurwo ta kiundu gia thariko. Maundu macio mothe magaikorwo ni marataririo ni ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Nation. Makiria ma arutwo 800 kirathi kia grade 10 matire manahota gukorwo makiingira senior school. Aciari morio maroiga matire na mbeca na angĩ nĩ kuga maroiga ati ni guthĩnĩka mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ mothe gukorwo mena goro. Aingĩ korwo twĩkona mbeca cia via matire. Aya nĩ aciari maroiga ati ciana ciao cietirwo kũraya ugakorwo nginya mbeca cia guthie kwĩarĩrĩria thukuru, mbeca cia gutwara mwana waku fare ndũrĩ. Gukinyeria muthenya wa ira no arutwo 307 maraingĩrĩte thukuru. Arutwo ũririkane nĩ milioni 1.1 na makiria mekĩte igeranio cia KJCA. No harĩ acio 303 no marĩkĩtie kũingĩra thukuru, 800 matire mahota kũingĩra thukuru. Aciari othe aya nĩ maroiga mena mathĩna. Thukuru imwe ngathĩti ĩyo nĩ ĩracerete ta thukuru wĩtagwo Kameme Girls wĩkũrĩa Gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩ thukuru ũratanya arutwo 600, ũrakorirwo na arutwo 44. He thukuru ũngĩ ũratanyĩte arutwo 700, kwĩna arutwo 10. Aciari morio maroiga twĩna mathĩna, twĩna nditi nene mũno. Amwe nĩ maroiga nĩ maracokire kũhota gũcokanĩrĩria bithi, no wathi urakora uniform urenderio goro muno. Urona ndũngĩhota rĩu ningĩ kũrĩha bithi ucoke ũgũre uniform goro, koguo no kũinũka marainũkire. Mũciari ũmwe wa kũrĩa mwena wa Murang'a we nĩ aroiga atara mbeca ciothe arendwo ciringi 80,000, 55,000 nĩ cia bithi, 25,000 nĩ cia uniform, no thutha na mbere ena ciringi 6,000. Ciringi 6,000 harĩ 80,000 akiuga mwana wake ambithira mbere na kũhurũkanga mũciĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ndenda gũcokerera namba ya thimũ ya Christian Industrial Training Center kũrĩa ũngĩthomera kothi itiganĩte, maũndũ ma hair dressing na beauty therapy, maũndũ ma fashion. Kuma gĩcuka mũciĩ mũnene wa Kenya, kũu nĩ mwena wa Nairobi. Kuma studio cia Kameme ũcio auma mũthuri ti Gatonye MBUGUA men agĩtũthomera magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ, na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ twaigua ũrĩa mbeca cikoretwo cikĩiywo kũrĩa mwena wa Kenya Airways arĩo nĩ KQ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũgĩthikĩrĩria gũkũ nĩ gwakũrana. Ũyũ nĩguo mũthia wa kũmuramura magathĩti, na no kũngĩkorwo ndũkĩrĩ ũrasubscribe no ũgĩsubscribe nĩgetha mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tũgakorwo tũkĩruta video ta ĩno mathaa o ta maya nĩ ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Mũthenya wa ira kũrĩa iharo-inĩ maũndũ maingĩ nĩ marahanĩkire. Nĩ kũrarĩ na Carabao Cup nĩ ĩrathakagwo semi finali. Arsenal mararĩ home welcome andũ megwĩtwo Chelsea, na mũbira ũcio nĩ ũrakĩrĩ mwega o wega ũrathakagwo mathaa ma ũtukũ. Arsenal nĩ ĩrahotire kũgũtha Chelsea mabao 3-2. Chelsea nĩ welcome Arsenal na Arsenal nĩ ĩrahotire kũgũtha Chelsea bao 3-2. Rĩu second leg nĩgetha tũmenye nĩ arĩkũ magakorwo magĩthaka na Manchester City. Yo Manchester City nĩ ĩrathaka second leg na Newcastle, no kũringana na ũrĩa makorirwo makĩonania mũthako mwega kũrĩa mwena wa City, mahota gũkorwo makĩgũtha Newcastle. Tũkĩgarũra mĩtambo nginya kũrĩa Afrika ya ithũĩro kũrĩa AFCON cirathiĩ na mbere nacio irakinyĩte mwena wa irakinyĩte gĩtaro kĩa semi finali. Senegal ĩrathaka na Egypt, Nigeria nayo ĩgathaka na Morocco, na Senegal na Nigeria, Senegal na Egypt mũndũ gwĩtwo Misri nĩ arainũkire. Mo Salah rĩu nĩ arainũkire na rĩo gũkinya final cia AFCON. Nigeria nayo nĩ ĩrainũkithirio nĩ mũndũ gwĩtwo Morocco thutha wa kuma ndiro ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na kuongererwo extra time harĩa Morocco ĩrahotire gũbunga bao ĩyo 1-gwa gĩbũgũ. Ũguo nĩguo gũikaire weekend ĩno ĩroka, gũkorwo tũgĩthiĩ game week 22 ya EPL, na kwĩna mĩbira ĩmwe mĩnene mũno tũgakorwo twetereire. Mũthenya wa Saturday Manchester United ĩgakorwo ĩgĩthaka na Manchester City. Mũbira ũgakorwo wĩ mũnene mũno thaa 9:30. Twetereire mũno tuone ũrĩa ũgagĩkorwo kũhana. Ririkana mũndũ gwĩtwo Arsenal nowe ũthiĩte na mbere na gũtongoria EPL na atongoretie na pointi kĩndũ 49, agacokwo nĩ Manchester City na pointi
kĩndũ 43, hena ũtiganu wa kĩndũ point ta 6 ũguo, gacokwo nĩ Aston Villa ena point 43 makanyitanĩra na Manchester City, agatigithũkanio nĩ ũtiganu wa mabao. Ũguo nĩguo gũkĩhana kũrĩa iharo-inĩ, na acio mauma magathĩti tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti Gatonye wa MBUGUA Men. Gũkũ nĩ gwakũrana, tũkorwo tũgĩkũrehera magathĩti o mũthenya wa wiki kuma Monday nginya Friday ũrĩa makorwo magĩthomwo. Akorwo ndũrĩ ũra subscribe channel-inĩ ĩno, gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩaku ũkorwo ũgĩ-subscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe tũgũkorwo tũkĩruta video ta ĩno nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ĩni ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ, na ndĩna ũndũ ũngĩ wa kuongerera. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya o haha gũkũ gwakũrana. Asante sana, tupatane hapo kesho panapo majaliwa.